Thank you very much. Bwana asifiwe. Naomba tukae chini ili tuweze kusikia somo letu la kwanza. Karibu sana. Izoma ritu ria mbere tukirona thiini ibuku ria Isaia 43 twambiririe hau imwe tuthome nginya hau 3. Namba icio iguthomeka hau ni 857. Isaia ni 43 twambiririe ro hau imwe. No riri riu we Jakubu Jehova ucio watumire ugie muoyo agikwira ona we Israeli ri uria watumire ekuga atiri menya witigire ni gukorwo nie nie ngukurite ninge ngwitite na undu wa gukugweta ritwa riaku we niwe wakwa hindi iria ukugera mai-ini ukihitukira kuori ndirikoragwo ndi hamwe nawe ona ukigera njui-ini ri
nĩngakũrindũria ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ ndũgacinwo nĩguo ona kana ũrĩmbũkĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ nĩguo nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku o we ũrĩa watũmire ũrĩa mũtheru wa Isiraeli ona nĩ niĩ mũhonokia waku nĩeheanĩte ngakũheana o ithenya rĩaku. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa mbere, tũrũgame na igũrũ tũhoe rwĩmbo. Twatea rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru mũno rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Twakwĩnyihĩria Jehova twagwĩta nĩgetha ũtwambararie. Na makĩria hĩndĩ ĩno tũrathoma ithomo rĩa kerĩ, ciugo njega iria Jesũ aririe na kanua gake irothamaka na ciĩkĩre ngoro citũ hinya. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Somo la pili, kitabu cha Yohana mlango wa 6 mstari wa 16. Siku yetu ya leo tutasoma somo la pili kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Our second readings today we come from the book of John chapter 3 and verse 16. Let us go on. Amugai tondũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Amu Ngai ndatũmire mũriũ thĩ acirithie kĩrĩndĩ, tiga kĩrĩndĩ kĩhonoke nĩ ũndũ wake. Ũrĩa ũmwĩhokete ti wa gũcirithio, ũrĩa nake ũtamwĩhokete nĩ arĩkĩtie gũcirithio, we mwene agagĩtuo mwĩhia, nĩ ũndũ ndehokete rĩtwa rĩa mũriũ wa Ngai wa mũmwe. Na gĩtũmi gĩa gũtua ũguo nĩ atĩrĩ, atĩ ũtheri nĩ ũkĩte thĩ,
nao andũ nĩ mendire nduma mbere ya ũtheri nĩ ũndũ mawĩko mao marĩ moru. Amu-rĩ, mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩ athũire ũtheri na ndokaga ũtheri-inĩ. Agĩgĩciũria nĩ thaa cigana ciĩko ciake itikae kumbũka. Nake ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mama nĩ okaga ũtheri-inĩ nĩguo ciĩko ciake cionekane imenyeke atĩ ciĩkĩtwo nĩ maũndũ ma ũngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũgũkinyia hau. Mwathani witũ arathime ciugo ciake, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩtheru rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Anĩrai Jehova mabũrũri mothe. tungatĩrai Jehova mũkenete, thiĩi mbere yake mũkĩinaga. Menyai atĩ Jehova nĩ Ngai, niwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake, na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai ngo ciake mũkĩmwathaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiarwa ciake. Ithe witũ arogocwo ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ mbĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Rekei tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene-hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho, akĩnyarirwo Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa mũthenya wa gatatũ, akĩriũka akiuma kũrĩa, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene-hinya. Nĩ akũima kũu oke gũkũgacĩrithia arĩa memwe, naguo nĩnjĩtĩkĩtie kanitha mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, wendaga andũ maiguane, nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ũranaine na wĩra wa ũkombo na nini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩguo tũtige gwĩtigĩra hinya wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene-hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ ũyũ, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinya ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ atha,
Ningĩ twĩkaga marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ihoya rĩa kũhera atungati othe a kanitha Ngai mwene hinya wothe, na wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Nĩ twagũthaithĩra ithe witũ ũhe wega waku Archbishop witũ ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, o ũndũ ũmwe na Bishop ũrĩa twĩ nake wa Kago. Ithe witũ marathime, ũmahe wega waku Mũrungu ũrĩ tha, magĩtongoria ibanda ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twanyiha tu ithe witũ, ũgĩe haba matu-inĩ hamwe nao, nĩgetha matũtongorie na njĩra ya wagĩrĩru ithe witũ. O ũndũ ũmwe tũgĩthaithana nĩ ũndũ wa ciama ciothe irĩ tũnganaga haba matu-inĩ, nĩgetha cicirie ũhoro wa kanitha ũyũ. Haba mwega ũmeke wega, na arĩa haba matu-inĩ monganĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twanyiha tũkĩhoya haba matu-inĩ ũtũrathime ithuothe, na ũtũikũrũkie kĩrima rĩaku rĩtathira rĩa kĩrathimo gĩaku, nĩgetha mũtũteithanĩrĩrie na mũteithia Jesũ Kristo atĩ Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Nĩ twagũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ William Samoei Ruto, ona mũnini wake Kindiki, nĩwe Kindiki, ona minister othe a bũrũri ũyũ, ona magavana na makĩria gavana ũrĩa twĩ nake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona maseneta othe, ona ma MP ũmarathime, ona ma women rep na ma MCA na makĩria MC ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa mahetwo hinya wa gũthamakaga bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha ũhoti ũrĩa ũmahete maũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Twakũhoya ũmonererie njĩra yaku magĩtungatĩra andũ magũkenagie mũno, na makĩria nĩ arĩa othe matungatagĩra andũ na arĩa matungataga nĩ ũndũ wa kanitha, tũkĩririkana national chairman witũ George Njoroba wa Mũkũra, ũrĩa ũnetwo kĩhoti gĩa gũtongoria kanitha ũyũ wa AIPCK thĩinĩ wa Kenya, ona Ngai ithe witũ wa igũrũ, ona SG, ona kĩama gĩothe kĩa bodi kĩrĩa gĩthamakaga na gĩgatongoria kanitha ũyũ, ona kĩama gĩa synod, ona kĩama kĩa diocese na kĩa parish na kĩa mũciĩ, na makĩria kĩama gĩa kanitha ũyũ Ngai, nĩ ũndũ wa chairman ũrĩa ũroraga kanitha ũyũ Daniel Karano Wathuo, hamwe na cearĩndĩ othe na cearĩndĩ witũ mũnene nĩwe wa Rosi ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ, ona atongoria othe atumia na athuri na anake na airĩtu, camania na ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩwe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukuzwe. Mwathani agoshwo. Munene yoka maundu ni macenjagia. Haleluya. Ni macenjagia mekaga atia. Tamenya gwagicenjio ro rimwe. Mugathe gavana witu wa Kiamburu Dagitari Paul Kimani wa Matagi, tunake gũkũ mũnya wa ũmũthĩ. Tumpigia makao mazuri. Makofi mazuri, makao mazuri, makao mazuri. Na ũnene wothe ndĩrona ona speaker witũ twĩ nake gũkũ. Na ũnene wothe
wakiabu kumunya umuthi. Your Excellency, mwi hamwe na team ya kwira mukite ta akibishop wa kanitha witu wa IPCK ndikigongona-ini ndakunyita ugeni. Ujisikie uko mahali ambapo unapendwa sana. Tugutereire muno na twake na kuonana wakinya nundu cio tukoya tu ukiriria tuo munini nigetha njokie protocol uri thiaga tondu na ndire ndakinyitwo ugeni tondu gayambe kunyitwo ugeni hau hangi bishop wakago oya riu nigetha riu wike uria wikaga tuyoke tugenda kigoco kimwe na twitware mbere ya Ngai tuthie hau hangi narua riu turathie bio bio. Mwathani akumio taborokia guoka wega ta mundu wa Jesu. Haleluya! Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asanti sana, nĩ ndagoca Mwathani mũno nĩ kũrũgama gĩikaro gĩkĩ njihũirwo nĩ gĩkeno na wega wa Ngai. Ti kwĩrutanĩria nĩ tha cia Ngai. Ngai oigire wakago nĩ ekũhihia, nĩ niĩ ndĩrahihia. Ngai oigire nĩ ũkũhihia, nĩwe ũcio ũkĩhihia. Maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai no ti kwa mũndũ. Ngai athamakire oiga ũmũthĩ tũrathoma na ngabana mũthuri twendete. Tumpigie makofi mazuri. Bila kupoteza wakati, ningetaka tafadhali mwalike sisi sote tusimame tumsifu Yesu na wimbo toine nyimbo igĩrĩ tu cia gũthathaiya Ngai torĩa tũmenyerete gwĩka nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya na hĩndĩ ĩyo tũraina nyimbo igĩrĩ cia gũthathaiya Ngai. Nĩ wega wĩre Ngai ũrĩa ũngĩenda gwĩke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndĩrĩ na ũndũ ũmwe ndĩrera Ngai, niĩ nĩngwenda Ngai ũndathime. Haleluya! Leo nawe wĩre ũrĩa ũkwenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũngĩenda Ngai agwĩkĩre. Twende kasi. Akenire rĩrĩa matĩrire, akenire rĩrĩa matĩrire, akenire rĩrĩa matĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Akenire rĩrĩa matĩrire, akenire rĩrĩa matĩrire, akenire rĩrĩa matĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Mwathani akumio ondo nĩ ũrĩ na ihinda rĩrĩa tũraina nyĩmbo cia worship nĩguo tũkaga tũkĩraga Ngai kĩgĩna kĩrĩa ndĩ nakĩo Mwathani nĩ ngwĩheana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 nyitĩte Mwathani nĩ ngwĩheana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo tũkĩgoca Mwathani ithuothe tũke tũkĩheanaga nĩgetha Ngai atũrathime. Twende kasi. Hallelujah.
Na mweri na utheri aria maragia na tunua na ngoro-inĩ tigu nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Ikyo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maingĩ moigaga nĩagima na tiro gima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkia na nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia igũta nĩcikare thĩ ciarega kũrĩma harĩa mũkenagia Ngai mũkenie irĩu mbura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau ikweni ng'ara na nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya
watuonia mahoya nĩ watwĩkire wega Mwathani, watwarahũra na watũrehe nyũmba ĩno. Nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, tondũ guoko gwaku nĩ ũgũtũnyitĩrĩire. Nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, tondũ nĩwe ũteithio witũ. Nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo twĩna ageni a magegania. Hĩndĩ ĩno nĩguo tũrenda kũigua mũgambo Jehova. Nĩ ũgũtwĩka wega, watũhe matũ ma gũthikĩrĩria, na nĩ ũgũtwĩka wega watũrathima. Ũkĩrũgama na baba witũ Archbishop Mũgathe akĩaria kiugo Jehova, rathima rũrĩmĩ rwake ta ũrĩa wanarathima tene, nĩgetha arũgama kwaria tũigue ciugo cia goro na ithereme na ciĩkĩre ngoro citũ hinya. Rũgama na ithuothe Jehova, na nĩgetha Jehova mũgambo waku wĩkĩre ngoro citũ hinya na ũtũrathime, rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Rĩu nĩ kahinda gaitũ kega tũrũgame na igũrũ wega ithuothe, tũkaribishe baba witũ wa kĩgongona Mũthuri Mũgathe Archbishop agĩtũhe kiugo kĩa Ngai. Tũsimame sote. Tupigie Yesu makofi. Tumkaribishe. Asante. Hallelujah. Karibu. Thank you. Bishop wakwa Paul Ngugi wa Kago atungatĩri arĩa nao deacons na wĩkaro gĩkĩ kĩgongona-inĩ